Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Muikari wa Naikuru na Eldoret, riu MURATA wa Ngai ari hakuhe nawe. Theophilus TV ni kinyite guku, na riu no utwirorere mathaa 24 hatari gutigithiria. Theophilus TV yukite gukuhe kiugo na nigetha Ngai yonekane thiini witu, no nginya tutigithukanio na ihumo citu. Mahoya mahano tangerekano iria waheanire igie muhandi wa mugunda na tabarira cia gucenjia muturire waku. Ceceni ino ugaruruku munene tondu to kiugo turakuhe kiugo gio thingu no theru. Ukena na kurathimwo ni mundu uria uguthoma uhoro uyu acoke awigue na acoke aumenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwina MURATA wa Ngai riu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginye kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Johana 4:23 hinda ni ikinyuriria Jehova Ngai aracaria aria mari muhoyaga na roho. Nikio nie WANGUI wa KAHWAI tunyitanagira tabarira-ini ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai, tukamuthathaiya na nyimbo cia guthathaiya kiugo kia Ngai na roho, tugathoma maingi megie guthathaiya na roho. Kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Thĩinĩ wa Theophilus TV, MURATA. Ĩno nĩ Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Ngai we muhini, we muthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku
ke mohihinya kigea Samsoni. Ngai we mohihinya onanige we mothondeki we mobi wariomba niguonda gotua niguonete niguhinyete ugathondeka ukadura ukadua Ngai okiri ogeda. Wakanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinya Ngai we muthondeki we mobi wariomba niguonda gotua ukadura Ngai hallelujah selam alekothu Daudi agegotwa wenewe ihiga yeihonokero riake tondu wamugereirie harĩ Saũlũ ukimuthondeka ukimutura gĩtũmũthamaki. Ngai we muhihinya Ngai we muthondeki we mobi wariomba niguonda gotua tondu harĩ niĩ nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ukadura ukadua Ngai we muhihinya we muthondeki we mobi wariomba niguonda gotua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ukadura ukadua Ngai okĩrĩ ogenda. Ukadura ukadua Ngai okĩrĩ ogenda. Thondekete ukadura ukadua Ngai okĩrĩ ogenda. Ngai we muhihinya we muthondeki we mobi wariomba niguonda gotua twarĩkia ũhoro tũkĩamũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai. Ngagũcokeria ngatho we ũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nginya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante sana na karibu sana, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai rĩu ĩkĩhandĩte thaa 4 nginya ĩkĩhande thaa 6 cia mũthenya tũkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai. Tũkorwo tũkĩmũthathaiya na njĩra ya nyĩmbo cia gũthathaiya, njĩra ya kũigua kiugo gĩake, gũthoma maingĩ megiĩ gũthathaiya, oroho tũmũthathaiya na njĩra ya mahoya na gĩkĩhanda thaa 5:30 angĩkorwo ngĩgũtambũra we gũkorwo waranĩirie naniĩ kũhĩtũkĩra mũtambo witũ wa Facebook na mũtambo witũ wa Saũlũ atũire arĩ mũnyariri
ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi, Ngai we muthondeki, we muumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai, rĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, Ngai we mũthondeki, we mũũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai, rĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai, rĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai, rĩrĩa ũngĩenda. Oro rĩngĩ mwĩroreri wakwa wa Theophilus TV Murata wa Ngai ngakugeithia ngĩthicio mwathani witũ Jesu Kristo mwathani arogocwo. Rũcinĩ rwaku rũkĩrĩ rwega, ngwĩhoka rũcinĩ rwaku nĩ rwega na nĩ wakĩnyamũkĩria aroneneha mũrũ wa Ngai. Karibu sana nĩ tondũ nĩ ihinda tũgũthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai. Niĩ nĩ nginyĩte, njĩtagwo Wangui wa KAHWAI na ndĩna thayũ wa Ngai, nĩ honokete nginya kuma tũtigane nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro ĩno yakwa. Nĩ njĩkĩte maũndũ mega na magegania akĩigua gũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya, kũmũtũgĩria na kũmũnenehia, nĩ tondũ indeed he is a good father. Kuma tũkĩrĩgane kuma mũthenya wa gatano, nĩ tondũ nĩguo tũkĩrĩgaine, ngoro yakwa ĩna thayũ, andekorwo ndĩrĩ na weekend njega, ona we ngĩhoka nĩ ũrĩ na weekend njega, ũrakĩhurũka kana ũrathiĩ mĩhang'o yaku mũthenya wa Juma, mũthenya wa Kiumia naguo arĩa marathire mũthenya wa Juma ũrĩa ũrĩ thabatũ yao maragĩthiĩ kanitha-inĩ, naguo mũthenya wa ira nĩguo mũthenya wa Kiumia, we ũthiaga kanitha-inĩ, ngwĩhoka nĩ ũragĩthire kanitha-inĩ, ũrathathaiya Ngai, mũragoca Ngai, na roho mũramũkĩra kiugo kĩa Ngai. Ithuĩ nĩ tũrarĩ na ihinda rĩega mũno o kũrĩa guothe ndĩrakĩrĩ, ngagoca Ngai na ngamũtĩa, especially arĩa mararĩ na ihinda rĩa Kiumia kĩrarĩ kiumia kĩa makĩndũ kana kiumia kĩa ngĩndũ, na ihinda Jesus Christ kana akorirwo enter into Jerusalem nĩgetha agĩthiĩ akorwo meharĩrĩinĩ ma kwambwo mũtharaba-inĩ. So we are in the season of Jesus being crucified on the cross, indeed, na mahinda maya ti maundu makoragwo kana ti ihinda rikoragwo rĩkĩrĩirwo mũno ata Christmas Jesu agĩciarwo, no harĩa ndĩrarĩ tũrakoragwo tũkĩririkania atĩ Jesus Christ was born nĩgetha okire gũkũ thĩ, o mũndũ nĩ arĩ gĩtũmi gĩake, okire gũkũ thĩ nĩgetha ahonokie kĩrĩndĩ. Easter ĩno ĩtakoragwo ĩkĩrĩirwo mũno kana mahinda-inĩ ma kwambwo kwa Jesu Kristo mũtharaba-inĩ matakoragwo mekĩrĩirwo mũno. Maya nĩmo mahinda marĩa mega mũno ma mũkristiano kwĩka an audit whatever, kwĩta kamũcemanio, gwĩcũrania Jesu Kristo nĩ okire gũkũ thĩ, nĩ aciarirwo on December 25th, tũkorwo tũkĩririkana, andũ aingĩ mũno magakorwo mena mambura maingĩ mũno ma gũkenerera. What about on Easter? Nĩ twĩthiaga kamũcemanio kwĩyũria, nĩ ihinda rĩaku wĩyũrie na nĩ ndĩyũrie, nĩ tondũ gĩtũmi kĩa Jesu Kristo gũciarwo no nginya angĩambirwo mũtharaba-inĩ, tondũ nĩ ihinda rĩrĩa tũraririkana rĩ, nĩ ambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia makwa, nĩ ũndũ wa mehia maku, nĩgetha njamũkĩre kĩheo
kiheo kia muoyo wa mehia na nigetha ngorwo ngitwo mu Kristiano nigetha ngorwo ngitwo mwitikia na tondu ni njititwo mwitikia tondu ni njititwo mu Kristiano am I living like Christ like kana no ni ndiraikara na ngatura muturire uria utariĩ ta wa Kristo Ngai witũ arotuteithia tukige na ihinda riri ria gwicurania na kwiyuria am I pleasing God ni tondu ndiraikara muturire utariĩ ta wa Kristo Ngai witũ arotuhe hoti wa kugĩa ũguũri wa kumenya that Easter kana ihinda ria Good Friday niguo Jesu ambirwo mutharabai-ini nigetha nyamukire kiheo kia mehia anyaririkire mutharabai-ini nigetha nyamukire kiheo o ni wendo tari atia Ngai witũ atwendete naguo Ugikiyuria uguo kingikunyitio geni karibu sana nigetha tugene ihinda ria guthathia no rohoreke twaranirie akuhitukira mutambo witu wa Facebook ni tondu twi live show ino itu iri live mwena uria wa Facebook kana mwena uria wa Ndia-Ini account ni Theophilus TV / Church na ririkana we ungikorwo nduraikite account ino ni ihinda ria ku like account ino nigetha ukamenyithagio tindi yothe turathie live ndele yothe ungikorwo tari gwaku mushikana ugikorwo tari na ihinda ria kunyitanira mwena ithwe ugatwa mukira mwena uria wa Ndia-Ini niguo mwena wa Facebook roho tukiri live mwena wa YouTube na karibu sana we uranyitanira na ithu mwena uria wa YouTube asanti we uri thiini wa bururi-ini wa Kenya kana nanja wa bururi-ini wa Kenya ni ngatho Ngai wa moyo murathime inyuothe amunyitanagira na ithu menere ya Ndia-Ini na we nyitanagira hamwe na ithu thiini wa screen-ini yaku asanti sana na karibu sana nigetha tukorwo tugithathaya Ngai umuthi ni muthenya wa Jumatatu tariki nacio ni 11 riu ikihandite thaa 4 na ndagika 17 tuthiite na mbere na guthathaya Ngai tuthiite na mbere na gutugeria Ngai and today being on a Monday it's a declaration Monday kana ni muthenya uria wa kumbura in the public that God is good at ithui ni toi Ngai mubi wa thi na wa iguru niwe uturaga riu orona tene na tene nikio turi haha tumbure to the whole world kana kuri thi yothe kuri matura mothe ati Ngai ari kuo mubi wa thi na wa iguru na niwe tuguthathaya ni tondu niwe watwarahura rucini rwa muthe atwikira mihomo ya kuruta na gucokia nikio tukumuthathaya nikio tukudeclare tukumuthathaya thiini wa kumbura ati we ni Ngai netagwo Ngai riu orona tene na tene ngwihoka rucini rwaku ni rwega na nguririkanagia ro muthenya no ngikorwo gutire kuragira ni gukwagira so continue holding on thina mbere na kwihoka ritwa ria Ngai na thina mbere na kumwitikia na we kwagirite maybe wiki yothe raturite ukihoya wira kana urakoretwo ukihoya kire giothe uroragia Ngai arakuhingiria uraturite uthathaitie Ngai na Ngai gwikirigira kiama ni ihinda ria gucokeria Ngai ngatho ihinda ria kumutugeria na kumwambararia no reke tunyitanire thiini wa ihoya ritu ria witikio a prayer of faith rucini rwa mothe nigetha twitikanirie hamwe Ngai witu atutongorie atuke maundu mega na mamagegania roho tumucokerie ngatho ni tondu indeed akoretwo ari mwihokeku tumuthathaye ni tondu we wiki ni we Ngai wa guthathayo na kwambarario na gukumio ni tondu ritwa riake ni Ngai netagwo Ngai karibu sana ni thiini wa tafarira ya Ndia-Ini Ndiku cia guthathaya Ngai na nie WANGUI wa KAHWAI tuinamie mothio maitu ungihota kuinga maitho maku we uri njira-ini barabara-ini kana biashara-ini yaku inde ya gwitikia na ngoro yaku Jehova Ngai ni twagucokeria ngatho rucini rwa muthe ndaguthathaya Ngai mutura moyo ndagukumia na ndakugoca na ndagutugiria ni tondu wi Ngai mwega na makiria wi Ngai mwihokeku kwarahuka rucini rwa muthe ni kwa hinya waku na uhoti waku na wendo waku o we Ngai uturaga ni tondu tutiri ungi tunginamirira rucini rwa muthe tutiri ungi tungiambarariria moko maitu tumwire ni thengio ni tondu ni twakinyanirio muthenya ungi orotiga we Ngai mutura muoyo thank you nundu wa kiheo kia muoyo akuona ni twarahuka rucini rwa muthe ati arata ona kana andu aitu matwarahura no indi ni we Ngai warahukania hamwe na ithui amukiro gocu wothe riri na gitio ni tondu we niwe wiki Ngai na ni tondu we wiki niwe wiru ni hinya Murungu mwega rucini rwa mothe ni twahoya gutherio na thakame ya gaturume ni twahoya gukorwo tugitherio Ngai na ni twahoya gukorwo thakame ino iri na hinya no hoti Ngai mutura muoyo ni tondu nginya kwa ihinda riri thakame ya Jesu Kristo iri na hinya ni twahoya gutherio rucini rwa mothe ni twahoya gwitikirika thiini wa gitini giaku kia unene Ngai getha moko maitu magikurutira igongona ria kwambararia moko maitu kanua gaka gagitukurutira igongona ria gukuinira gukuhoya na guguthathaya Ngai mutura moyo
twahoya gutherio niwe rucini rwa muthe nigetha ihoya ritu rituike ria gwikitikirika mbere ya giti giaku githeru mbere ya giti giaku kia unene Ngai mutura muoyo ni tondu uri mwega na uri mwihokeku owe watukinyaniria mahinda maya mathaa maya Ngai niwe wiki tuguthathaia na niwe wiki turacokeria ngatho ni tondu ni utumenyereire matuku maria mothe tuturite thino okuma riria twaciarirwo nginya twenda-ini ya ciari-ini itu Ngai ni ukoretwo tumenyereire ugatugitira kigongona kia uthingu na gukorwo ni watukinyaniria muthenya wa mothe mahinda maya Ngai ati ndurikanitie na ithuĩ na uri na mubango mwega iguru ria miturire no itu Ngai nikio tukuoya mathaa maya Ngai tume utilize to the best Abba Father tuguthathaie Ngai tugukumie na tukugoce ni tondu we wiki ni we Ngai ni tondu tutiri ungi Ngai tungitengerera tutiri ungi tungiurira o tatiga we Ngai mutura muoyo o we ororaga turoraga riria twi toro o we turoraga riria tukumagara o we turoraga riria twi bara-ini o we turoraga riria twi gikeno-ini o we turoraga riria horerete owe turoraga hindi ciothe Ngai niwe Ngai mutura muoyo ni ndagukumia ndakugoca rucini rwa mothe ndaguthathaia na ndakwenda ni tondu uri mwega na uri mwihokeku ndiri ungi ngiambarariria moko makwa Ngai ndiri ungi ngitugiria toro tiga we Ngai mutura muoyo oya ithenya riaku thiini wa tabarira-ini ino Ngai tuhoya gutongorio ni roho waku mutheru thengio roho mutheru mwarimu witu urotwika wa gututaurira kiugo giaku Ngai ni tondu ni kuri na kiugo kiria uhaririirie twamukire rucini rwa mothe taura Ngai mutura muoyo reke mugambo waku uiguike reke kiugo giki Ngai kigarure ucio mwe reke gicenjie ucio mwe Ngai mutura muoyo reke kirathime ucio mwe rucini rwa mothe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti Ngai tuhitha mathagu-ini maku baba atutongorie no twende aya othe marahuka rucini rwa mothe o mundu ari na kirigiriro kwamukira kiugo gia kumuhonia gia kumwaka na kumurathima kuma kigongona-ini giki Ngai ndahoya thamake ni tondu ni uri hinya aya makwirigireire cemania nao Ngai mathamakire thiini wa micini yao miturire-ini yao ni tondu uri Ngai uri hinya ni uri uhoti aria rutwa hoyo honio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria mohetwo ni maundu mothe mamuhuro wariwa matarago cithia ritwa riaku ni twahoya kuohorwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria mainamite ngoro rucini rwa muthe ora mainamura Ngai o toria wainamurire Ayubu ni tondu we uri Ngai mwene hinya wothe rucini rwa muthe gaturume kaririri niwe turateya Jesu Kristo ni tondu ni wapirwo mutharabaini gitumi kinene giaku Ngai gutuma muruguo Kristo kiguku thi ni fulfill wira wa mutharaba nigetha nyamukire kiheo kia muoyo ngagutugiria Ngai ngaguthathaia owe uhe no honoketie owe uhete kiheo kia muoyo owe uhete kiheo kia woheru wa mehia niwe ndiratugiria Ngai ni tondu tini ndecagurire niwe Ngai wa njagurire nigetha ngoro ngitanio nawe Kristo Jesu na nigetha ngoro ndwike mwana waku nikio ndiraguthathaia rucini rwa mothe ni tondu ni umenyereire ni tondu ni udongoretie na ni tondu ni ujikite maundu mega na mamagegania ndiri undu ngingi kiuga ndi nja-ini ciaku Ngai ndiri undu ngingi kiuga ndi mbere yaku Ngai orotiga njoe gikombe kia uhonokio thathaia mawiko maku Ngai ni tondu mawiko maku ni mama ngutugirie na ngunenehie ni tondu we uri Ngai na makiri uri Ngai munene ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha riu orona tene na tene tabarire ni twamihitha thakame-ini ya gaturume thie na mbere na guthamaka ni tondu niwe Ngai twihokete thie na mbere na guthamakira ta television ino ya Theophilus Ngai thie na mbere na guthamaka ni tondu niwe Ngai kigongona giki gia Theophilus Ngai we niwe wiyambarariirie ni tondu we Ngai ni kigongona na kigongona giaku no nginya giture giakanite mwaki kiugo giaku no nginya githie na mbere na kwario kiugo giaku no nginya githie na mbere na kuruta wira ni tondu kiugo giaku kiri muoyo ni thengio Ngai mutura muoyo ni undu wa kiugo giaku kiria kieregio thiini wa kigongona-ini giaku gaturume kaririri thengio ni undu wa guthamaka thie na mbere na guthamaka ni tondu na ihinda-ini ri mathaa maya we ni oi kiugo kiria gikwario ni tondu ni wamenyete thamaka rucini rwa mothe ndire na ciugo ciakwa orona ndire na kiugo ingigitira ati ngicaritie Ngai tondu ni woi muthenya uyu no kaumenya thamaka gaturume kaririri ni wamenyete kuri tarikite cio muthe muthenya wa mothe ni tugakorwo tukideclare that you are God, that you are Jehovah, that you are mighty, that you are everlasting, that you are eternal, you are independent because you are dependable God. We
Ngai niwe twakumia rucini rwomothe, niwe ndambararia ni tondu ri Ngai. We are declaring that you are Jehovah. We are declaring that you are God. We have no other God to declare apart from you, King of all kings. We uri muthamaki wa thamaki, na we uri Ngai munene. Thamaka rucini rwomothe ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, na gutiri undu wana kurema Ngai. O we mwega na we wagiriire, ni wendetie hinya waku na hoti waku Ngai, utuike wa gutawara riwo na tene na tene. Thamaka ni tondu ni uri hinya Ngai, tutiri no hoti na tutiri na ciugo, ona ndiri na ciugo ndeyumbiire Ngai. Aria ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti, ni ndanyiha muno Ngai, na nigetha thamakire, nigetha ciugo giaku Ngai gikinyire kuri ucio mwe urarathimwo nikio, ni tondu ni webiri Ngai, na ni tondu we uri muthamaki. Indo ciothe waciumbire ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti, na ni tondu we Ngai niwe muthamaki. You are above everything. Ni tondu ndumbire kindu giothe Ngai giguturie kana gikuige. You created everything, Abba Father, not for you, but you created everything out of you, because you are God. We worship you this morning and we adore your holy name, because you're mighty and you're everlasting. Gutiri ugitoge kumia orotiga we Ngai mutura moyo. Niwe ndacokeria ngatho, ndathathaiya na ndakumia rucini rwomothe thiini wa ritwa ria Ngai, the Ngai muri na Ngai roho mutheru. Ndahoya na ndagucokeria ngatho na gutura gucokeirie ngatho riu orona tene na tene. Amen and amen and amen. Nyota
maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru no Mũtheru amũciarire ikinyu riria Jehova Ngai aracaria aria mari muhoyaga na roho nikio nie Wangui wa KAHWAI tunyitanagira tabarĩra-inĩ ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai tukamuthathaiya na nyĩmbo cia guthathaiya kiugo kia Ngai na roho tugathoma maingĩ megie guthathaiya na roho kwambĩrĩria muthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya thĩinĩ wa Theophilus TV Murata. Alright, twakirekereria gwicokereria wikihandite thaa 4 na ndagika 32 ni thaa 5 tigitireka 28 karibu sana ikoro ni hinda riaku kana ni muthenya waku wa mbere kana ni hinda wa tune in turi thiini wa tabarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai rigukinyagira kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday wona ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya karibu sana turi thiini wa gitina-ini gia keri na ihinda ria kuigua kiugo kia Ngai na norio ihinda ria guthoma maingi megie guthathaiya na muthenya umuthi ni muthenya wa Jumatatu tuwitaga declaration Monday kana muthenya wa gukorwo tukiumbura thiini wa because declaring is proclaiming kana kwikatia guhotithia kumenyekana uhoro wa Ngai kana kuhotithia kumenyekana Ngai ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mwihokeku na thiini wa matuko-ini ma tene kana thiini wa kiugo-ini kia Ngai oro mundu thiini wa situation iria ungikorwo uri-ini bino korwo ni gikeno-ini kana ni bara-ini hari na title o iria mundu ayumiraga nayo aga claim ni ngumwito ni tondu indeed ni akoretwo ari mwihokeku hari mundu nyendete muno wetagwo Samuel was a son of Hannah kana Samuel ari muru wa Hannah uria akihoete ritwa riake ni kuga I asked from God ni tondu Hannah ni aturite hoete kana agikeo kana gakahe nayo kana gakahe agigeta Samuel ni kuga I asked from God kana ndoririe kuma kuri Ngai na kiugo agigeta Samuel agigeta Hannah agita kana kau skahe kau Samuel na ke Samuel agigikora endagwo ni Ngai na andu amen ni ke Ngai akimuhuthira ni tondu Israeli kana ciana cia Eli ciambitie gwika kuringana na against the will of God Ngai agikorwo barariirie Samuel agikorwo otoria kiugo giake kimanishite from God na ke Ngai korwo agikimuhuthira ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mwihokeku muthenya umuthi being a declaration Monday ogwo tuguthie na mbere na gutuma kiugo kia Ngai kimenyekane na ni tondu gwona Samueli ni undu wa kuheo ritwa riri Ngai ni amuhuthirire na njira nene na kuria guothe Samueli athiaga na uria guothe ekaga Ngai ni amuheaga favor tondu tukuona handu mathire agikorwo makirwa na the Philistines na ke Ngai akimuhea hotani ni tondu riria makoretwo nginya ithanduku ria mathani ritahitwo Ngai ni amaheirio hotani na ithanduku ria mathani rigicokereria kurio niho thiini wa Samuel first Samuel ekiugaga Samuel akiuga he is Ebenezer agikiuga ati kuma kuria guothe mabiririe bara na kuria guothe atwaranite na Ngai agikimwita Ebenezer ni tondu ni Ngai watwaranite nake agikiuga this far the Lord is Ebenezer na kiugo declare that the Lord is Ebenezer ni tondu ni akoretwo twaranite
hamwe nao kiugwa gikimenyekana the God who is Ebenezer agakiririo Ngai uyu wa mahairio hotani Ngai wa mahotanire bara kuri Afilisti agakiririo kumenyekana na niwe Ngai uyu tugukorwo tukiona still thini wa ibuku ria 1 Samuel tugukorwo tugira thini wa 1 Samuel 23 1 Samuel 23 yothe kwambĩrĩria harĩa imwe irakorekereria Daudi agĩkĩhonokia Keila no tukorwo tukĩambĩrĩria mũhari wa 20 tondũ gĩthiĩte nginya thĩinĩ wa 29 amen no tukĩambĩrĩria the whole of chapter 1 Samuel chapter 23 irakorwo ikĩaria wa Daudi gukorwo Ngai niwe wa mwariria when David was told look arore ni Ngai wa mwariria kana itura ni itura retagwo Keila and nake Daudi agĩkĩũria Ngai uria angĩgĩka ni tondu nionaga itura rĩrĩ gutirathie uria kwagĩrĩire kana itura rĩrĩ nĩ maũndũ maingĩ nĩ mathiaga na mbere like rooting ni horo wa wishu horo wa horo wa bara horo wa haro nake Daudi niwe David agĩkĩũria Ngai uria angĩgĩka onigetha athia attack the Philistines nigetha a save kana ahonokia itura rĩu rĩa Keila kĩokorwo akĩũria Ngai nake Ngai agĩkorwo nĩ thĩinĩ wa verse 3 but David's men said to him where agĩkorwo nao nake kana group ĩrĩa makoragwo hamwe na Daudi makorwo makĩmwĩra uria Saul nakĩharĩrĩirie kũnina itura rĩu ni the whole of chapter 23 weharĩrĩirie kũnina itura rĩu na rĩrĩa Saul aiguire atĩ Daudi nĩaingĩra thĩinĩ wa itura-inĩ rĩu gũikorwo kũrĩ na mũndũ ũmwe wetagwo Ziphiite ni thĩinĩ wa verse 19 nigetha tuko tukĩingira 20 agĩkorwo akĩra Saul atĩ Daudi nĩaingĩrĩte itura-inĩ rĩu nake Saul to nĩatũrĩte acarĩtie Daudi nigetha mũnine na nigetha mũhote rĩ agĩkorwo akĩũria agĩcokeria mũndũ ũyũ gwĩtwo kĩtambĩrĩria hau 19 nigetha tuone Daudi egũka kũhotana atĩa kene gũka atĩa kũhonokia Keila nigetha tuone uria egwĩta Ngai wake hau verse 19 niho turambĩrĩria kũrĩ Saul nao andũ a Zifu makĩambata magĩthiĩ kũrĩ Saul kũu Zibea makĩmwĩra atĩrĩrĩ githĩ Daudi ndehithĩte gatagatĩ-inĩ gaitũ cihithĩro-inĩ cia gũkũ Horeshu kĩrĩma-inĩ igũrũ kĩa Hakira mwena wa Guthini wa Jeshimoni gũgĩkorwo Saul ndarĩ na any idea Daudi no akorwo thĩinĩ wa itura-inĩ rĩao no gũgĩkorwo nĩ kũrĩ na andũ aya nĩo maragĩtwo andũ a Zifu nĩo maragĩtwo na gĩthũngũ the Ziphiite magikorwo magĩthiĩ kũrĩ Daudi kũrĩ Saul kũmũtarĩria kũrĩa Daudi akĩhithĩte thĩinĩ wa itura-inĩ rĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ kĩrĩma-inĩ kĩho gĩgĩtwo Hakira kĩrĩa kĩrĩ mwena wa kĩanda wa werũ wa Judea tukĩambĩrĩria verse 20 nigetha tũgũthiĩ nginya 29 verse 20 gũtwĩra atĩrĩ na rĩrĩ we mũthamaki ikũrũka ũke o rĩrĩa rĩothe ũngĩenda gũkũ na ithuĩ nĩ igũrũ ritũ kũneana kũrĩ mũthamaki verse 21 gũtwĩra Saul akĩmacokeria atĩrĩrĩ Jehova aromũrathima nĩ ũndũ wa kũnjirĩra amen verse 22 gũtwĩra thiĩ mũkeheanĩrie makĩria mũkeharĩrĩrie makĩria go and prepare yourselves thĩinĩ wa verse 22 niho tukĩrĩ thiĩ mũkeharĩrĩrie makĩria twĩriai tukorwo tukĩmenya nĩ kũ Daudi amenyerete gũthiĩ nigetha makorwo thiĩ mũgatuĩrie ũhoro ũcio wega mũtuĩrie wega harĩa arĩ
na uria muonete ho nijiritwo ati ni mwara muno. Saulu agikorwo arina noria amenyete Daudi ario thiini wa ne verse 23 yakoro igitwira verse 22 sorry yakoro igitutwira ngethe tukotugire thiini wa verse 23 verse 22 yakoro gutumenyithia Saulu ni amenyete Daudi ndari mundu wa kawaida, ni amenyete na ni ari nota uku woria Daudi atarie kana woria ahana. Nowe Daudi tukuona ni tondu verse chapter 23 kitwambiriria hari ya verse 1 nirakoro igitwira Daudi ari mundu wetigirite Ngai, ni tondu ni confirmire kuma kuri Ngai uria agiriire gwika. Kiugo na Saulu agikimumenya ati we ni mundu mwara, we Daudi ari mundu wetigirite Ngai. Saulu na agioka na the conclusion uria we atarie Daudi ari mundu wetigirite Ngai, na nikio arainainia Saulu akienda kumenya niku akiri. Thiini wa verse 23 gutwira atiriri twirie ihoro wa kuria guothe ehithaga. Ni thiini wa verse 23 twirie iwega mumenye kundu guothe kuria ehithaga, mucoke mundehere uhoro ucio na ihenya, na nie nigucoka thie na inywe. Angikorwo ari o bururi-ini ucio ndimuhite ona ngikorwo nikumucaria bururi-ini wothe wa Juda. Saulu agikorwo akiuria aria mekwamba guthie macuranie matikamu attack, no macuranie haria Daudi akiri nigetha moke mamwire nake Saulu athie nao atuike wa kumunina. Thiini wa verse 24 igukore gutwira nake Saulu na andu ake makiambiriria kumucaria, na riria Daudi erirwo uhoro ucio agiikuruka agithie rwaro-ini rwa ihiga agiikara kuu werũ-ini wa Maoni. Riria Saulu aiguire uhoro ucio ri onake agithie kuu werũ-ini wa Maoni aigatithie Daudi na ihenya. Thiini wa verse 25 igakorwo iri na key muno ni tondu igukorwo igitumenyithia ati Daudi onake ni aigua ni amenyekana haria ari kana ni amenyekana haria akoragwo haria ari nigetha Saulu na andu ake ni tondu nio mamenyire makimenyithia Saulu nake Daudi agikorwo ni athiite kwihitha handu kundu kana kundu werũ-ini, nigo mandiko maratwira werũ-ini wa Maoni. Na niho turerwo Daudi erirwo uhoro ucio agiikuruka agithie rwaro-ini rwa ihiga. Handu rwaro-ini rwa ihiga nguona ni ihiga inene muno thiini wa na hau tari gukorwo kihiga kinene muno gukorwo he andu ungiingira ukorwo ukihitha ho. Ni haragitwo hari na rwaro rwa ihiga werũ-ini. Niho thiini wa verse 25 na thiini wa verse 25 na kimotodo igutwira Saul and his men began to search, and when David was told about it, he went down to the rock and stayed in the desert of Moan. Agikorwo ati ni athire kundu werũ-ini ndwari na kihiga-ini akiingira ho agikorwo akigitira kana akikorwo akigitira thina ihiga-ini riu thiini wa werũ-ini wa Maoni agikara ho. Saulu aiguire uhoro ucio rumirira Daudi na ihenya. Riria Saulu aiguire, first of all David niwe waiguire ti ni aracario na menyekana ni aracario agikorwo ari ta mundu mugi na agikorwo agithie kuria werũ-ini wa Maoni agikorwo agithie kwihitha kuo. Nake Saulu riria amenyire haria Daudi athie kwihitha kana haria athie guikara nigetha akigitira nigetha ndakamenyekane, agikorwo nake akimuma thutha na ihenya. Reke tuigue thiini wa verse 26 uria igitwira Saulu agerete mwena umwe wa kirima nake Daudi na andu ake makaregera mwena uria ungi.
niho turatuika wa kumenyekana riu kana kumenyithanio Saul ni akunyitwo ni tondu uyu ni thu ya Daudi. Niho tukuona Saul ni akunyitikana, David ni akunyitikana ni Saul ri kana de kunyitikana. Kana no toria thini wa verse 1 itwirire Samuel chapter 23 kebere 1 and 2 ni kurirwe gitumenyithia wega ati Ngai ni akoretwo erite Daudi ati ni egukorwo once again David inquired of the Lord and asked the Lord, answered to him, go down to Keila, for I am going to give the Philistines into your hand. Then wa verse 4 ni harina assurance ya Ngai. Then wa verse 4 nerina assurance ya Ngai kuri Daudi ati ni kumihio hotani, ati ni kumuhotanira. Na nikio Daudi daretigira onaigwa Saul ni aroka kumurora, onaigwa Saul ni aroka kumunyita, onaigwa Saul ni okete na andu ake, onaigwa Saul ni mokete na andu ake reme kumuhota agethie haria onire ke haria kuna ni kuhota kwigitira kana haria onire ni kuhota kwiiga nigetha egitire. Na niho thini wa verse 4 ndio egutira kuguo Daudi agitweria uhoro oro ringi kuri mwathani agikorwo agiconsult from the Lord, nake mwathani akimucokeria atiri ukira uthie utharikire Keila ni undu ni ngukuhe uhotani kuri Afilisti. Amen. Agikorwo akiru tondu Afilisti rindi ni makinyete thini wake wa itura ni ria Keila, na ni tondu itura rindi ria fatarite kuhonokio ni tondu ria mekaga riria ritura ria Ngai, na Ngai ni agitagira kiria kiri giake, Ngai ni aturagia kiria kiri giake, ni tondu ni makinyete thini wa itura ni riu. Daudi akiuria Ngai ni kwari na confirmation in the wa verse 4 ni tondu Ngai niwe werite Daudi agithie. Na kiugo riria aiguire Saul ni okete na andu ake nigetha mamunine na nigetha mamuhote thini wa itura ni ruria Keila, agikorwo agithi kundu gwetagwo mwani akihitha thini wa weru-ini, na to ku weru-ini tioro ku ndaikarire oro uguo ni akorirwo ari wise person akiona ni haria ngithie kwigitira hori ni tondu Ngai ni mugitirire, ni akumuhotanira, ni akuhitha tho ciake maitho, na mone riri no ihiga riri haha marikiri hituke mathie magacarie Daudi kundu kungi. Daudi agikorwo ari na uge na kiugo githi kuikara kwihithirira thiini wake wa ihiga-ini riu turagirwo rwaro rwa ihiga. Ni thiini wa verse 20 tugikinyete thiini wa verse 23 thiini wa verse 24 niho tukiri. Ni undu ucio makiumagara magithie ku Zifu makinya mbere ya Saul, na riri Daudi na andu ake mari ku weru-ini wa Maoni ku Araba mwena wa guthini wa wa kundu gwetagwo Jeshimoni. Amen. Ni kundu gwetagwo Jeshimoni niho twakiona Daudi agikorwo ehithite. Thini wa verse 25 igutwira nake Saul na andu ake makiambiriria kumucaria, na riri Daudi erirwo uhoro ucio agikuruka agithie rwaro-ini rwa ihiga. Thini wa rwaro-ini rwa ihiga rwa ihiga-ini riu Daudi ahonokeirio kana ahonokire ni tondu Ngai niwe wakoretwo ari hamwe nake, niwe Ngai wahithire tho ciake, wahingire tho ciake maitho. Ni thini wa verse 26 gutira Saul agerete mwena omwe wa kirima, na Daudi na andu ake makagera mwena uria ungi. Saul agikorwo agiukira mwena uyu ungi, nake Daudi agakorwo ari mwena uyu ungi. Magaikorwo maybe ni mchezo wa marathaka, no indi Ngai ni ari hamwe na Daudi na ni afagite kumuhonokia Daudi. Ngai akiheo hotani ni Daudi ni tondu after the koma mandiko megutwira atiriri na andu ake makaregera mwena uria ungi mahiuhite niguo morire Saul. Riria Saul na thigari ciake makuhagiriria Daudi na andu ake niguo mama nyitere hagiuka mundu watumitwo kuri Saul akimwira atiri ukana ihenya Afilisti ni matharikiire bururi. Amen. Thini wa verse 26 niwe gukorwo igituonithania
uria verse 4 itwirire uria Ngai anengerire uhotani moko-ini ma Daudi, nake Daudi agigitikia, he held on to the word of God, agikorwo etikire hold on kiugo kia Ngai, na agikorwo etikitie Ngai uria augite, ni tondu kiugo kia Ngai nima na kiugo kia Ngai nikihingaga. Kiugo haha niho tugukorwo tukimenyithio hatigaritio hanini thwino ya Daudi emutharikire ituike ya kumunina, ituike ya kumuhota, ni tondu kiria Saulu ari na bata nakio ni Daudi, ni tondu ni amenyete ati uria we oya ati Daudi ari mundu mwara, na ni amenyete Daudi ni kiria giothe agereria moko-ini make ni kihotaga, na kiugo agigikorwo agikimwitigira muno. Kiugo Saulu kiria endaga ni Daudi we mwene, na agigikorwo thini wa verse 26 niho arakorwo gitumenyithia ati ndahotire kumunina, ndahotire kumunyita, ndahotire kumuhota, ni tondu Saulu agiuka mwena uyu thini wa mwena uyu ngi wa ihiga, agakorwo akigitira ithini tundugu na ihiga rwa ihiga riari ihiga inene muno, riari ihiga riarugamitio ni ihiga ringikorwo rigitwo no, kana ihiga rithini wa desert ringikorwo rigitwo no, githi to Ngai wakirurugametie hau, na githi to Ngai watumite ihiga riu rikorwo ho, ni tondu kiria giothe maitho maitu monaga ari mahiga, utiri mundu wiyumbagira ihiga riake akariga kuria desert-ini, utiri mundu wiyumbagira ihiga riake akariga kuria irima-ini rikorwo rikiumia mai kana rikorwo rigikatia. Indo ciothe ciombirwo ni Ngai, na kiugo ni kwari na ihiga Ngai ombite na akarigurugamia, akamenya riri ni ihiga riakwa, kana giki ni kindu giakwa kiria ngakorwo ngihuthira nigetha nyonithanie andu akwa ngimahe uhotani, ni tondu indo ciothe ni ciakwa, ni ndaciombire na gutiri undu itangika nacio. Kiugo ihiga riri ni riombitwo Ngai ni arigite hau, akamenya ati ni akarihuthira gukihonokia Daudi, nake Daudi niho twakuona thini wa verse 26 agikihonokio ni tondu Saulu na thigari ciake matiahotire gukinyira Daudi, kana matiahotire kumukinyira nigetha matuike a kumuhota. Ngai agikorwo akihuthira ihiga riria arigite thini wa desert, na nirio riria Daudi onire agithie agiikurukira kuririo, agituika wa gwika atia wa gukihonokio. Kiugo Daudi agikorwo akihonokerio thini wa ihiga-ini riu riake riretwo ruaro rwa ihiga, niho akorirwo akihonokerio thini wa ihiga-ini riu ruaro-ini rwa ihiga. Ruaro-ini rwa ihiga-ini riu nirio Daudi ahonokeirio thu yake, kana Saulu wa mucaragia ndahotire kumunyita kana ndahotire kukwika atia gukorwo akimuhota, ni tondu oro hau thini wa verse 27 niho twaigua atiriri Saulu na thigari ciake makuhagiriria Daudi na makuhagiriria Daudi na andu ake niguo manyitere. Kiria mendaga ni kumanyita o hindi marathie kumakwiriria. Verse 27 hindi o iyo just in the midst o hindi ya gutumanite muno, kana hindi no marona riu ni aya mokite gutunyina, mokite gutuhota. Guona Daudi akiririo uguo na kihoka ihiga riri nirio rikumuhonokia, ni tondu Ngai ni amwirite uhonokio ne gukimuhe kana ni kumuhotanira, ni tondu ni ekirite aya moko-ini make Saulu. Nake verse 27 gutwira hagiuka mundu watumitwo kuri Saulu akimwira atiriri, ukana ihenya Afilisti ni matharikira bururi. Amen. Atioro ihinda-ini riu to ciao igekio into a state of confusion, into a state of dilemma, into a state gukorwo ni matukanirwo, gukorwo ni mahurujwo, gukorwo ni maharaganio, ni tondu maigitwo tondu hari mari makoretwo mari andu a mwena umwe. Thigari na Saulu makoretwo merekeire mwena umwe. Ihiga riri nirio riari concentration yao. Haha niho othe merekeire, kana haha niho othe marorereirie nigetha makorwo makinyita Daudi, magikorwo mari undu umwe. No ende Ngai agituma hagie a confusion, hagie makorwo makikatia magitawanyika, makorwo nginya meciria mao makorwo
magicenjia nginya moko mao uria manyitite ki njora ciao kana uria manyitite indo ciao ciaita cikorwo riu ti uria megucinyitite turiria maiguire mundu ucio wokire kimera hindi iyo athioka mundu wareketio gwe Sauro akimwira atiriri coka na ihenya Afilisti ni maratharikira bururi magikorwo riu ni atumwo into a state of confusion, into a state of dilemma, into a state riu matire rwaro rumwe kana matiri undu umwe magikorwo ni mariganirwo kiria their agenda, magikorwo ni mariganirwo uria mekwiharireirie gukorwo makinina Daudi kana gukorwo makimuhota, magikio into a confusion. Na kiuguo ri hindi iyo Sauro agita agetiga, and immediately gumandiko megugutwira na tukigira thini wa verse 28 oro hindi iyo Sauro agikorwo agikata thini wa verse 28 broke off his pursuit kana agitwika wa gutiganiria uria ekaga. Koguo Sauro agitiga gutengeria Daudi agithie kuhurana na Afilisti nikio handu hau amen hagitagwo Sera Hamarekothu na no wakorirwo agita handu hau uguo kana thini wa ihiga-ini riu Daudi agikorwo akihotanira kana agikorwo akimukira hotani thini wa ihiga-ini riri gikorwo niria mugitirite gikorwo niria muheirio hotani akorwo Sauro ndahotire kumukinyira no hindi athiaga kumukinyira within a very short time nigetha amukinyire ni tondu ni amutengeretie ni tondu ni agiagayanirie we Sauro ni agiagerire mwena na thigari imwe na ingicigire mwena uyu ungi no hindi o meciria makimatana thigweciria guare ati no agayukanie ndundu ino ya andu akeri nigetha makorwo makinyita kana makihofaniria Daudi thini wa ihiga-ini riri niguo kwiyumiririe mundu agikimwira uria mwirire nake agitiganiria. He stopped. English version iratwira thini wa verse 28 he broke off his pursuit agikorwo wa gutiganiria the agenda agikorwo wa gutiganiria gitumi giake gukorwo ari hau na agigicoka na thutha. Daudi gwiciria ngoro yake na ndiahihagia kana ndagiahotire kuhomoka no indiri wigi kihomoka ikyo mandiko matwira thini wa verse 28 kitha tukotukirikiri na verse 29 ate nikyo ahindi yo Sauro agitiga akurumirira Daudi agithie agacemania na Afilisti nikyo metaga handu hau Sera Hamarekothu nake Daudi akiambata akiuma kou agithie gutura si hithiro-ini cia Enigedi thini wa verse 28 niyo yakorwo another version niwe kunjiraga wega atiriri Sauro agikihunduka agitiga gutengera Daudi agithie kuhurana na Afilisti na tondu ucio magita handu hau Sera Hamarekothu ni tondu Daudi agithie kuhura ni tondu Sauro agikihunduka agitiga gutengeria Daudi agithie kuhurana na Afilisti na tondu ucio magigita handu hau Sera Hamarekothu ni tondu haniho Ngai ahonokeirie Daudi haniho Daudi amukirire uhotani wake akiona Ngai uhindi no athiaga kuhotwo akiafam kiugo kia Ngai ni tondu thini wa verse 4 niyo yatwirire wega kana niyo yatwikire gutumenyithia wega ati oro ringi ni tondu Ngai ni aririe Daudi no ro ringi thini wa verse 4 ni twikire ya gutumenyithia Ngai akira Daudi kana agitwika wa kumumenyithia ati ni egutwika wa kumuhe uhotani. Daudi agege tweria uhoro ucio he Jehova Daudi agege tweria uhoro he Jehova hindi ria keri nake Jehova akimucokeria akimwira atiriri ukira
uikuruke uthie Keira ni undu ucio ningu kurekereria Afilisti ndimaneane moko-ini maku. Amen. Daudi agikorwo ari na confirmation ati Ngai ni akorwo amuhete uhotani, Ngai ni akorwo amuhotanĩire, Ngai ni akorwo amurorete, Ngai ni amuhonokeria thiini wa ihiga-ini ria rwaro, Ngai ni akorwo akimuhe uhotani onokorwo gwatigarite o hanini atuike wa kuhofanirio, atuike wa kuhotwo, Ngai akimuhotanira, Ngai akimuhe uhotani na agituika wa kumira ari muhotani. Na kiugo agigita handu hau Sera Hamarekothu ni tondu ni kuri Ngai uruwagirira andu ake bara. Kurabatarania owe ukorwo wina witikio, owe ukorwo wa kwerekereria, werekererie kuri Ngai ni tondu bara ndungihota gucirwa. Sauro ni ari na matharaita, ni ari nginya na thigari, ni ari nginya na ita inene muno atangiahotire, no indi akierekereria kuri Jehova Ngai, akiurira thiini wa ihiga-ini, nake Ngai akimuhe uhotani ni tondu witikio wake ndomire kuri Ngai, ni erekereirie kuri Ngai, nake Ngai akimuhotanira, na rikia kumuhotanira agikimwita Sera Hamarekothu ni tondu ni kuri Ngai uthrowaga the enemies into a dilemma, into a confusion state. Makarigwa atiriri, uyu niwe tukurwa nake kana tukwamba kumagara tukarore maundu maria mangĩ. Ngai akihe Daudi uhotani, akimuhotanira na agikimwita Sera Hamarekothu. Ngai uyu ri agikorwo ni Ngai wa kwĩriririo, Ngai wa Daudi, Sera Hamarekothu ni Ngai wa kwĩriririo ni tondu ni Ngai uruwaga bara ciothe, ni tondu ni Ngai uheaga andu ake uhotani ari othe mamwihokete, ari othe matekwirwirira, ari othe matekumbata. Korwo Daudi ndari a wise person, korwo Daudi ndari mundu wa consultaga from the Lord, agiambatire kirima iguru, meambia guikia matharaita make kuma kirima iguru, no indi maandiko maratwira oreire rwaro-ini ni mwena-ini wa ihiga, na hau niho Ngai amuhotanĩire ni tondu Ngai ni amwĩrĩire ati ni ekirite Afilisti moko-ini make, ati ni ekirite Sauro na thigari ciake moko-ini make, na ari muhotani. Kiria wira fatara no kwihoka Ngai, na indeed kwihoka gwake Ngai ndatwikire wa kuhoteka, no indi atwikire wa kuhota mothe bara ciothe ni tondu Ngai witu ni mwega na Ngai ni mwihokeku. Na kiugo akideclare na agiclaim to the public and to the whole nations, agikiuga Ngai ni Ngai munene na ni Ngai mwihokeku. Agigita handu hau thiini wa ihiga-ini riu Sera Hamarekothu ni tondu ni acemanitie na Ngai. Kuri wothe wanacemania na Ngai thiini wa muturire-ini waku ri, witaga Ngai atia? Kana mwitaga riria ukuruta wira, ukirutira andu aria angi wira, kana proclaim the word of God, umwitaga atia? Ni Ngai mukuhotaniri, Ngai mukurwiriri bara, Ngai mwikiri undu mweru thiini waku, Ngai mukuhonokia, umeraga uiro uyu urutaga umenyete Ngai atia? Uiro ri wothe ugiclaim kiugo kia Ngai ri ukoragwo uhete Ngai ritwa ririku, na nigetha Ngai uyu atuike wa kwiriririo, Ngai uyu muhotani ni tondu we ndahotagwo, ni tondu we thiini wake ni kuhotana, ni tondu ni Ngai munene, ni Ngai mwihokeku. Kiria niwe watumbire na ni atui ithuothe, na niwe maundu maria mothe mathiaga na mbere thiini wa miturire-ini itu. Ritwa ria Ngai rirogocwo, ritwa ria Ngai rirotugira, tukiririria guthii na mbere na kwihoka Ngai, kumwirigirira maundu-ini maitu mothe, nigetha tumire turi na wira, ni tondu God holds us thiini wa ruo-ini rwitu. Ngai ari na hamwe na ithui. Can you comfort someone urarira, we wanarira, kana gutura uriraga? Ni tondu Ngai ndatumite ukorwo wi situation-ini iyo by a mistake. Ni ari na gitumi, ari na undu arenda run from him, nigetha ungikona mundu ungi urarira uthii umumiririe, umenyete that you know a God who comforts. Ni ui Ngai umanagiriria, wi uri kiriro-ini
ni umenye ni kuri Ngai ugiranagia maithori. There is he who wipes the tears. Ni kuri Ngai wa kurehe mitheko ringi. Can you still go and comfort someone we uri kiriro-ini kana no gutura kiriro-ini? Ni tondu Daudi ndaturire haria rwaro-ini rwa ihiga. Ngai ni amuheire hotani na akiumira agita handu hau Sera Hamarikothu. Ngai witu arotuteithia thiini wa bara-ini citu, thiini wa situation-ini citu ciothe. Tumire turi no hotani, tumenyete Ngai witu uria tungimwita ni tondu ni Ngai munene. He's so far beyond uria ndimumenyete no uria mumenyete, ni tondu ni Ngai wiguuragia oro muthenya. Ni aguuririe kuri Daudi ati niwe wamuheire hotani ni tondu etagwo Ngai na kiugo giake ni kiama. Jehova Ngai ni twagucokeria ngatho, ni twaguthathaiya, twagukumia na twakugoca ni tondu niwe watwariria thiini wa ibuku ria Samueli, tondu niwe waheire Daudi hotani, ni tondu we wi Ngai muhotani. Thiini waku gutire kuhotwo, we hotanaga no turaga uri muhotani ni tondu ni we Ngai, God above everything, above all battles, above all. Andu aria meigwete na andu aria mari maritwo manene, Ngai we makiria yao ni tondu we Ngai munene. Riria thu Ngai Jehova Ngai cihaririirie guka ku attack in one way, kuri uria Ngai ugisiskata, kuri uria Ngai ugicihurunja na njira, ni tondu we wi Ngai munene na we Ngai mwihokeku. Uria twiciragia gutingihotekeka, Ngai ni ucenjagia maundu ni tondu we wi mucenjia wa maundu. We niwe wacenjirie Saulu na thigari ciake mokite na mwena umwe kana mokite na njira imwe. Ngai ugikagarura meciria mao na magigicoka na thutha na magigituika agukorwo riu now they are not pursuing David but magikorwo ni kuri aria mathi kupasu na Daudi agitigwa rugamite. Ngai ukimuhotanira ni tondu uri Ngai uroturogocagwo, uroturoteagwo, o we Ngai muhotani, o we gutari undu kuremaga. Ni we tumbura muthenya wa umuthi na twanirira, we wi Ngai muhotani, gutiri bara ikuremaga. We murui bara uria munene, na we Ngai ni uhotaga na ni uhotanaga ni tondu ni we Ngai. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirotugira na rirotura rigocagwo riu orona tene na tene. Thiini wa ritwa ria Ngai, the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya na ndagucokeria ngatho. Amen and amen. Ciandite thaa ithano na ndagika 7 tuikirie tugicokereria tuthi na mbere na kumuthathaiya na njira ya nyimbo cia guthathaiya, oroho tumuthathaiya na njira ya nyimbo cia mahoya. Tabarira ni Ndia-Ini Ndiku cia guthathaiya Ngai na ni Wangui wa KAHWAI. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Ngai we muhini, we muthondeki,
we mombi waliomba niguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte ndĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi waliomba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda we mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi waliomba nĩguo ndagũtua nĩguonete nĩũhihinyĩte ũgathondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda nĩũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi waliomba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Sela Malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi waliomba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũngĩenda Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi waliomba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda
kwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Kiugo gĩaku kĩroiga wokire gũkũ thĩ tondũ wa mũndũ mwĩhia ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ. Na niĩ ndarĩ wĩhia-inĩ, ndohetwo nĩ mawaganu, ndatuĩrĩirwo ndĩ mũũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete. Jesũ ngĩgũkaĩra, Jesũ ngĩkũrĩrĩra, Jesũ kĩnyita guoko kĩnjarĩrĩria ndothe magĩkira. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ rĩrĩa warĩ thĩ, wareheirwo mũtumia, wakorirwo agĩtharia, ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũũragwo. Tondũ ũrĩ mwarĩrĩria, ũkĩra kĩrĩndĩ, ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra. Kĩrĩndĩ kĩigua ũguo gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe, mũtumia onoguo kĩmenye Jesũ we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake, agĩũka agĩgũcaria, agĩgũthambia na maithori, akiuna cuba wake, agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩona ũguo gĩkĩra na ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia, okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete.
Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩtwagũthathaiya na twakũgoca na twakwenda mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩwe Ngai mũtũkinyanĩria mahinda na mathaa nĩ tondũ ciothe nĩ ciaku Ngai tũnja-inĩ ciaku gũgũthathaiya nĩ tondũ nĩtũmenyete rĩrĩ Ngai gũtirĩ ũngĩ mũnene tawe gũtirĩ ũngĩ mũtugi tawe Ngai mwene hinya wothe o we wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene o we wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki Ngai mũtũra muoyo nĩwe tũragoca na tũgathathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe Ngai ũtũhete mĩhũmũ ya kũruta na gũcokia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo tha ciaku Ngai na ũtugi waku Ngai mũtũra muoyo watũkinyanĩria mahinda maya watũkinyanĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngatho o we Ngai ũtũrorete na ritho rĩaku rĩa tha o we Ngai ũtũrorete na ũgatũgitĩra gĩgatũrũmĩka ũthingu o we gĩtũro kĩa muoyo nĩwe twatĩa Ngai nĩ tondũ tũtirĩ ũngĩ tũngĩnyitithania nake tũtũre tũtirĩ ũngĩ tũngĩnyitithania nake twĩgwatĩre muoyo oro tiga we gatũrũmĩka Ngai o we wambararĩtio mũno gũkĩra araika othe we wambararĩtio mũno gũkĩra nginya ciũmbe-inĩ irĩ muoyo nĩ tondũ gatũrũmĩka Ngai you alone you are worthy you alone you are worthy the Lamb of God we at your feet to adore you we at your feet to exalt you nĩ tondũ nĩwe Ngai mũthamaki wa thamaki na nĩ tondũ nĩwe Ngai mũnene wa nene nĩwe ũthamakagĩra thĩ ĩno yothe ona igũrũ matu-inĩ nĩwe ũthamakaga nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai araika ngiri na ngiri ikũmi nĩwe mathĩkagĩra gatũrũmĩka hariri nĩwe maiguaga mũgambo waku mama tumoga magathiĩ gatũrũme makũinĩre Jehova Ngai nĩ tondũ nĩwe Ngai magatũra mathiũrũrũkĩirie gĩtĩ kĩa ũnene aserafi marĩ na mathagu matandatũ mahumbĩrĩte mĩĩrĩ yao na ũthiũ wao because they are not worthy before the presence of God only you who is worthy King of all glory we wiki nĩwe wagĩrĩire mũthamaki wa thamaki we wiki nĩwe wagĩrĩire nĩ tondũ nĩwe Ngai aserafi makoragwo mathiũrũrũkĩirie gĩtĩ kĩa ũnene roho makĩruta mbandi thaka mũno makiamũkanĩria mũtheru mũno nĩwe Ngai nĩwe tũraumbũra na tũnua taitwo na ithuĩ tũrĩ mũhuro wa riũa atĩ mũtheru mũno nĩwe Ngai kwagĩrĩra nĩwe gatũrũmĩka ũthingu ũrotũra wagĩrĩire ũrotũra ũgocagwo nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai nĩ ndakwambararia na ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩwe Ngai o we wĩinagĩrwo nĩ araika o we wĩinagĩrwo nĩ ciũmbe-inĩ irĩ muoyo athuri arĩa 24 matirĩ matiga kũgegia ngoro yakwa nĩ tondũ makoragwo mbere ya gĩtĩ kĩa ũnene makaruta ngũbia ciao cia thahabu aya mahumbĩtwo ngũbia ciao cia ũnene aya matumbĩtwo ngũbia ciao cia elderness Abba Father yet they remove them magaciga thĩ gatũrũme nĩgetha magũthathaiye matingĩenda ũnene wao wonekane ũnene wao ũmenyekane ũrotiga we Ngai mũtũra muoyo makambĩrĩria mĩgambo yao makamũkanĩria makauga gũthera nĩwe gatũrũmĩka Ngai gũthera nĩwe Ngai gũtirĩ ũngĩigananio nawe gũtirĩ ũngĩhananio nawe nĩ tondũ we ũrĩ mũtheru we Ngai ũrĩ mwĩhokeku gatũrũmĩka rĩrĩ we nĩwe Ngai nĩ tondũ nĩwe mwaririe na Musa ũtheru waku Ngai nĩ tũmenyete ũtheru waku gatũrũme nĩ tuonete we ũrĩ Ngai mũtheru meciria thĩinĩ nginya wa mawĩko-inĩ maku we Ngai ũrĩ mũtheru nĩ tondũ nĩwe warire Musa ũgĩũka gũcemania nake thĩinĩ wa Mount Sinai makorwo magĩtheria kĩrĩma na kĩrĩma gĩthiũrũrũkĩirie makorwo makĩeheria kĩndũ gĩothe gĩtarĩ gĩtheru kĩndũ gĩothe kĩarehaga gĩko thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ makorwo magĩtheria kĩrĩma nĩ tondũ Ngai ũrĩ mũtheru nginya thĩinĩ wa wĩkĩre-inĩ waku wa maũndũ ũgĩkorwo ũgĩgĩetha nginya Isiraeli othe gatũrũmĩka rĩrĩ ũrĩa megwĩka maikare na ũtheru na maikare na ũthingu nĩ tondũ Ngai ũrĩ mũtheru na nĩ tondũ we wiki ũrĩ mũthingu gatũrũmĩka rĩrĩ nĩwe twagoca gatũrũmĩka rĩrĩ nĩwe twatĩa nĩ tondũ wĩtagwo Ngai we nowe werire Musa I am whom I am atĩ niĩ ndũire niĩ ndũraga nĩ tondũ Ngai nĩ ũtũraga indeed you are eternal nĩ tondũ kĩambĩrĩria nĩwe Ngai rĩrĩa thĩ ĩno gũtarĩ kĩndũ gĩothe Genesis ĩgatwĩra Abba Father that the word was formless that the word was empty thĩ ĩno
yari empty, ona gutire kindu kiari kuo, ona gutire mundu giheanire muhiano woria thino yatarie ina ndiatario na githiururi, ona ndiatario na kana gukuru kuri waragano, ona kana gukuru kuri irema. Gaturume ni tondu ni we Ngai, we ni waturaga, ni tondu ni we kiambiriria riria mundu arabatara kuria kwaraganu guthie guikara kuo, ona kana kuria irema-ini guthie kuo Jehova Ngai. Gaturume we ndubataragio nigetha ukorwo ugithie ugiteithia na irima-ini kana kuria kwaraganu, ni tondu God you existed ini riria yothe gutari kindu onake, hindi yothe gutari ona muyuro wa mai, hindi gutari ithima cia mai, riria nduma yakirite muhuro uyu wario guku guothe, God you still existed. Hindi riria gutari itu, hindi riria gutari iguru ona kana guku thi, ona kana kuria kuriku, Ngai mutora moyo ni waturaga, because you are eternal. Redeemer, we declare that you alone you are God. When we doire ni tondu ni uturaga, gutiri kindu ubataragio nikio kuma muhuro wario na nigetha gigiguturie, ni tondu we uri Ngai. Athuri aria 24 ona kana araika ngiri na ngiri, gaturume karerere tio maguturagia, ni tondu we uri Ngai. Muthamaki wa thamaki, no ni tondu uri munene Ngai. Ni withurire araika, ugithurira ciumbenya, ugithurira athuri aria 24 mature mbere yaku, magiguthathaiya, magigutugiria, magikunenehia, ni tondu we uri Ngai. We uri Ngai munene na makiri uri Ngai mwihokeku, o turia watwaririe muthenya wa mothe ati ni wethurire Daudi na kumuyo hotani, ni tondu we uri Ngai. Ona gigithie gugicario na nigetha tuike wa kuhotwo, na nigetha tuike wa gukorwo kinyitwo, nigetha tuike wa kuhotwo ni Sauro. Gaturume karerere Sauro agioka na ita riake, ona agioka na thigari ciake, na nigetha manine Daudi ni ahithire thiini wa roro ria ihiga. Na we Ngai ni wa muhotanire, we Ngai ni wa muheire uhotani, ni tondu uhotani umaga kuri we, uhotani unengagiririo uri uthio kwenda, ni tondu witagwo Ngai na ritwa riaku ni Ngai, muthamaki wa thamaki. Daudi agikigia na umenyo wa kumenya Ngai ni tondu niwe wamwithurire, Ngai ni tondu niwe wamuhotanire, ugiskata tho ciake, ugituika wa gukorwo ukihofaniria tho ciake na meciria na ciugo, Ngai ukimuhe uhotani. Nikio ndaumire thiini wa ihiga riri, amburire na kanua giake, akigia na revelation akimenya, akideclare agikiuga, you are Jehovah God, you are Serahamareko. Ni tondu ni wamuheire uhotani thiini wa ihiga-ini ria rwaro rira ehithiire, Ngai ugituika wa kumuhotanira thiini wa haria rugamite, thiini wa haria egitirite naho, Ngai akimenya ti ihiga riri, akimenya ti weru-ini uyu watuma hotane, ona ti itare ria nyuma nario ria hotani, ti meciria make, ona tiwe gukorwo amenyete maundu maingi, no indi Jehova Ngai niwe wamuheire uhotani, ni tondu witagwo Ngai, na ni tondu we wiki niwe muthamaki, agikiheta handu hau Serahamareko, ni tondu Jehova Ngai ni wamuhotanire, ni gikigia no menyo wa kumenya Ngai we muhotani, na ni hotanagira ndungata ciaku, Ngai ni henaga hotani kuri andu aku, because you are mighty, because you are a victorious God. Niwe twatiana, niwe twainamirira, o we murui bara, o we Ngai munene, o we Ngai muhotani, ni tondu thiini waku gutire kuhotwo, Ngai we uri muhotani, ni tondu niwe Ngai. Ni ndagutia, ni ndaguthathaiya, ni ndagukumia, ni tondu we wiki niwe Ngai. Njamba ya ita muruthi wa Juda niwe, ni tondu niwe uraramaga, ni tondu riria waritie Ngai ndugukagwo, kiugo giaku ni kiama. Thiini wa 1 Samuel 23:4 ni atumenyithia ati uroriki Daudi agikurongoria, Jehova Ngai ukimwira ni uneganite itura-ini ri moko-ini make. That means you're going to give them victory. Ati Ngai we uri muhotani na ni ukwihotanira, ni tondu uri Ngai muthamaki. Ngai ndweconorithithie na kiugo giaku, Ngai ndweconorithirie na kiugo giaku, ni tondu ni warehirie uhotani kuri Daudi. Urotura ugocagwo, urotura utiagwo, na ni undu wa kiugo giaku, ni tondu kiugo giaku ni kiama Ngai, uria waritie gaturume karerere
nikuhingaga ni tondu niwe Ngai niwe weyambarariria Isiraeli ukimambararia gukira andu angi othe gukira mabũrũri mangi ona gukira andu angi othe maiguikaga kana mamenyekete Ngai ukiyambarariria Isiraeli ni tondu niwe Ngai nigithamakie na mithiendere miega nikio Ngai wa maire the rules and regulations of Father nikio Ngai wa metongoreirie ni tondu we uri Ngai ugikorwo wambararitie Isiraeli ni tondu uri Ngai nigithorero gĩgacothereria Isiraeli one ni mari Ngai umatongoragia na nigitha one ni kuri Ngai umaheaga hotani ni kuri Ngai umaturwagirira mbara ni tondu we niwe Ngai gaturume kareriri niwe twagoca niwe twatia ni tondu we uri Ngai wa ma kiria we ambararirie gitihotagwo kiria we ambararirie gaturume kareriri nikihotanaga ni tondu we uri Ngai uroturogocagwo uroturoteagwo owe wambararirie murugu Jesu Kristo mutharabaine na nigitha uri wothe ukamucothereria ndakahotwo ona ndakahoteka ni agatuika wa kuhotana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni agatoria gikuo ni agatoria mehia gaturumeka Ngai ni tondu ni wambararitio gukira kindu kingi giothe gukira indo ingi ciothe niwe twarongoreria maito niwe twarongoreria gaturume kareriri ni tondu niwe wambararitio mutharabaine ni tondu niwe wambararirio mutharabaine nore wothe ugucothereria mutharaba ni egwateire kiheo kia muoyo ni egwateire honokio ni egwateire kiheo kiria tutangiaheirwo ni mundu kiria muciari witu tiangotuheire ni kiheo kia muoyo kiheo gia gutorania happiness joy faithfulness of a Father ni thejo Ngai mutora muoyo ni tondu we uri wama na ni tondu uri Ngai o toria we ambararirie Isiraeli gaturume uri wothe wa macothagiriria kona Ngai wao akeririria Ngai wao we wiki niwe wa kugocwo we wiki niwe wa guteo gaturume kareriri niwe wambararitio muno niwe tutugiritie niwe twambararitie na makiria niwe turongoreirie ni tondu we uri wama ni twagutia na twakugoca ni tondu we uri Ngai we niwe ndoirio turaga tene na tene niwe gaturumeka uthingu mwiki maundu mega ni tondu thiini waku ni wega Ngai thiini waku ni wendo o toria Kristo hatigirio thaka nogemu wa iguru ugiuka guku thi nigetha nyaririte ni undu witu gaturumeka ririri niwe twatia na twacokeria ngatho ni undu wa wira wa mutharaba uria wekikire mutharabaine ni undu wa uria wothe ugacothereria mutharaba nigetha believe in you Jesus he will be saved ni thegio ni tondu ni we tuhonokagia atithwe gaturume kareriri gaturume ndi ni we tuhonokagia you preserve us for your glory Rabba Father ni we twatia na twagoca na twanenehia ritwa riaku ni tondu ni ritwa ri hinya na ni ritwa ri uhoti ni ritwa ri arikuo ni ritwa ri rikuo na ni ritwa Jesu ritwa ri watuheire ritwa ri tutugwetaga mirimo yothe gatoma ritwa riria tugwetaga ngoro citu ikagia na thayo ritwa riria tugwetaga tukahota mbara ciothe ni tondu ni ritwa riaku Ngai mutura muoyo Daudi erekeire ugikimuoyo hotani ni tondu wetagwo Ngai uroturogocagwo ni ritwa riri twitikagia tukahonokio ni ritwa riri twitikagia tugatoranirio maundu mothe mamuhuro wa riua matangigocithia ritwa riaku thengiu Ngai tondu ni ututoranirie ti kwa hinya witu gaturumeka ririri tikumenya kwigitira muno atikumenya guthie njira-ini iria njega atikumenya kwaria wega no ndio hotani Ngai niwe utuhete. That's why we declare that you are God, you are Jehovah God, you are mighty, you are all powerful ni tondu niwe wiki muthamaki wa thamaki igwo ni hinya no hoti ritwa riaku rirotura rigocagwo ritwa riaku rirotura nenehete ritwa riaku rirotura ritugirite ni tondu we wiki niwe gaturumeka Ngai ni tondu we wiki niwe Ngai Jehova Mungu wa Israeli niwe tumetukuza tumeinua tumekuabudu kwa maana wewe ni mwema we uri Ngai mwega you are a good Father you are faithful God you are God who watches over us Jehova Ngai niwe uturoraga niwe twathathaiya gaturumeka ririri niwe twatugeria twanenehia Ngai na twauga hatuna Mungu mwingine wa kuabudu wa kutukuza ila ni wewe the God of Jacob the God of the Israelites the God
of Isaac, the God of Abraham. You are the God we worship. Niwe twateaga turumekarĩrĩrĩ, na niwe twanenehia, na niwe twathathaiya, na ngũtũũra ngũthathaitie rĩu orona tene na tene. Amen. Kuna nguvu damuni mwako, kuna nguvu damuni mwako, kuna nguvu damuni mwako, Yesu damuni Jehovah the Hotagwa, Yore hinya moige, Hallelujah. Negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto. Monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru riakwa ukahotana buru ibara nduira mbareno negeretie njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie negeretie mone negeretie nenemeto
wanagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene wa ita niwe ndĩhokera nĩgeretie Jehovah the hotter one, you're in your moige. Hallelujah. Negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto. Munene waita niwe ndĩhokera nĩgeretie nĩnemetwo nĩgeretie nĩnemetwo nĩgeretie nĩnemetwo munene waita niwe ndĩhokera kiroiga gutire muti wa bara uthondeketo iguru riakwa ukahotana burui bara nduira mbareno watinda atia kuria watinda ni watinda umenyereirwo ni mwathani gukinyia hwa-ini wi mugima na wiiguite ni hinya wa Ngai na ni wega kuririkana gucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie yugocithagia Ngai na kiwendi. Nyitanagira na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwa-ini agiguta unabii ndukoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu gukuruta maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gukumenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ nginya hau tukinyĩte rĩ nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete
kuma o kiambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwa-ini gũkũ gwa Theophilus TV Murata wa Ngai. Twakwambararia muno we kĩgongona gĩtheru we utacenjagia na utagarũrũkaga Gũkumia, kumbũra, gũcokia ngatho na kwĩitũrũra mbere ya Ngai witũ. ithuothe twĩtĩkĩre kwĩnyihĩria Ngai na ithuothe twĩtĩkĩre kumĩrania ngoro na Ngai nĩmo maũndũ marĩa matũrehaga hakuhĩ na Ngai. ũguo nagerera mathĩna-inĩ mothe marĩa agereire thĩinĩ wamo ageragĩra nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wake. Nyitanĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma rũci-ini o mũthenya wa kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 10 nginya thinacara cia rũci-ini gũkũ gwa Theophilus TV Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV Murata wa Ngai. Atũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai na niĩ njĩtagwo Wangui wa Kahawai. Mũthenya nĩ mũthenya wa Jumatatũ. Rĩu kĩhandĩte thaa cigana thaa 5:48 kiugo nĩ thaa thite gĩtigĩtĩrwo ndagĩka 12. Korwo nĩ ihinda rĩaku kana nĩ hĩndĩ waingĩra thĩinĩ wa mũtambo-inĩ wa Theophilus TV tũnyitanagĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai kwambĩrĩria thaa 4 kinya thaa 6 cia mũthenya. Na asanteni sana arĩa othe tũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe nao tondũ ngĩkwĩrire twaranĩrie mũtambo ũrĩa twaranagĩria naguo thĩinĩ wa televisheni-inĩ ya Theophilus TV no mũtambo-inĩ witũ wa online nĩguo wa Facebook on our account, on our official account nĩyo Theophilus TV/Chacha nĩho tũkĩaranagĩria, kana mwena ũrĩa wa YouTube account nĩ Theophilus TV YouTube. Na ririkana vyo ta subscribe ĩte account ĩno, ririkana nĩ ihinda rĩa kati gũkorwo subscribe na gũkorwo click on the notification bell nĩgetha gakũmenyithagia hĩndĩ ciothe tũgĩthiĩ live. Ririkana gũtirĩ marĩhi marĩhagio mwena wa YouTube gũkorwo subscriber, ona nĩ ndeciragia nĩ marĩhagia. Alright, matikoragwo magĩkĩrĩhia orona ciringi, no we mahinda maku tu hũthagĩra ũgathiĩ ũga click on the notification bell, ũka like account itũ, no roho ũgĩkorwo ũgĩ click on the kanyamũ karĩa kahiana ngengere atahũraga matukũ marĩa ma 1990s ngengere ĩyo, kau nĩko getagwo the notification bell, kau nĩko pia una click nigetha hĩndĩ ciothe tũgĩũka live na tabarĩra citũ ũgatuĩka wa kũmenya. Nĩ ngatho rĩrĩa mathiĩte na mbere na ku-like na ku-subscribe na rĩrĩa mathiĩte na mbere na gũtũ-follow on our official page account Theophilus TV/Chacha mwena ũrĩa wa Facebook. Account ĩno ĩkĩrĩ na mbica ya Bishop John Githire marĩ hamwe na Reverend Rachel wa Kuria. Nĩ ngatho inyuothe mwanyitanĩra na inyuĩ na niĩ, na nĩkĩo ndĩrenda kũmũtambũra kwa mahinda-inĩ maya ngakĩona Paul Njoroge, Paul Mwangi, Paul Njoroge anyumire ko.
Alright, Paul Mwangi agakiuga amen, hallelujah to God. Asante sana for tuning in, Paul Mwangi. Joroge Joradota no nigukoragwo na Paul Joroge ni orete muno. Alright, gakiona Joradota ugakiuga amen, asante sana. Nyina watu iritu twakwa ugakiuga hallelujah, asante sana. Sam Kusha from Nakuru, asante sana ugakijira uko tuned sana. Ni gatho John Buge na ndugetigitwo na thutha, asante sana. Joyce Joki wa Jiro, alright, ugakiuga niguo Ngai amen, asante sana. Gakiona kiugo ni tunyitanire oro wega ni tondu nyina watu iritu twakwa John Guge ni makiugite amen, amen, asanteni sana. Gakiona Prince Obede agakiuga niguo Ngai. Hey, alright, agakirwo ni arakiaria gikuyu na ritwa rirakiaria Prince Obede Irakoze, amen. Gucio no ritwa kiraikire no mweno uyu witu wa Central Kenya. Asante sana my friend Prince Obede, may God bless you. Gakiona muthenya waku wa mbere, karibu sana. Tunyitanagira kwambiriria thenya nginya thaa thita tugathathaiya Ngai thiini wa televisheni ya Theophilus TV MURATA wa Ngai on Panga. Asante sana nawe uragitomkira mwena wa Facebook. Gakiona Samkusha, asante sana. Ni gatho Merikoi ugakijira uko in, asante sana. Gakiona Jemima Nyabura Mwangi, amen, amen. John Goge ne gatho mwina Sanfilgashi omothe ndagitigitwo na thutha na kiugo akiria giturathimaga nakio no guorio mweru. Ni gatho wagi quote Romans 8:25, but if we hope for that we see not, then do we patience wait for it. Romans 8:26. Asante sana Sanfilgashi rathimo ne Ngai. Agakiona tabe alright, tabe Wambui ugakiuga thegio Ngai ninyonete uhotani waku bara-ini nyingi ciana ngora na no njetereire ciama nyingi baba, amen. Ihoya ria Wambui ni tondu ni tuona muthenya muthi thiini wa 1 Samuel, thiini wa maandiko thiini wa 1 Samuel 23, Daudi agikihotanirwo ni Ngai. Oro uguo tuhu fatanoke no gukihoka Ngai ni tondu no iratwira Daudi ni akiriatia ni he consulted from God na Ngai akimuhe uhotani. Ona irofatario kuihoka Ngai ni gukuhotani. Ona hindi no urona ko guthi kuhotani tondu Daudi Saul okitio na Daudi akorohithite muno wa ihiga Ngai akimuhotanira, Ngai agiskata thu, Ngai arakuyohotani uyu nawe umbure uge tau ta David atire Ngai akimenya tihiga riri ona tinie ni Ngai agita handu hau akiheta kigongona kigeta Sera Hamarikothu ni tondu Daudi nionire Ngai na maitho na kiria giothe akiri na ngui nginya na ngui-ini iria ekirite, amen, amen. Sanfilgashi tuganyitanira tuga amen. Asante sana my camera person leo kwa kwenye neno. Anasema amen and watching. Asante sana goka no arathimo. Kuma muthenya umuthe tuhotukuhota kuga kiugo giki na kuga Sera Hamarikothu. Ni tondu Ngai muhotani wa bara ciothe. Asante sana. Gakiona Mashira Jose tuned from Mombasa. Asante sana gakijira blessed and ni gatho. Mwena uri ungi tugakiona Waithira wa Njora gakiuga praise God Theophilus family. Tugakiuga amen, amen, hallelujah to God. Negatho nego gikinyita ogeni Waithira wa Njora rathimo ni Ngai. Atakorwo tugithoma 1 Samuel 23. Read the whole chapter, it's a very very blessing chapter. Welcome all. Asante sana my producer muthenya umuthi tago John Kush ni akimunyitite ogeni muno ni gatho John Kush. Asante sana wao Waithira wa Njora Becky Washira wakiuga amen. Asante sana wakiuga thegio Ngai ndaithia gucokagia gatho tondu ni uhonoketie, amen. Na wakihotanirwo Daudi ire ihoya riri kana agitua Ngai wake akimwita Sara Hamarikothu is a sign of thanksgiving ni tondu Ngai ni amuhotanira. Ona wahotanirwo remember to give God thanks. Na noguo Waithira wa Njora raturirikania twahotanirwo tigo gikara uguo ni kurest ni gucokia gatho thiini wa Guthathaiya, amen. Praise God and karibu sana Becky Washira. Asante ndende muonete Sara waja mwende mumo ndigukuonete ria kukuruga. God is good, is a good fighter, amen. Asante sana ndio wagurio
ucio Ngai ni muroibara mwega indeed ni mwega tondu wenda huthagira matharaita maingi no kwaria tu agathamaka tondu ni muruthi wa Juda kararama thuigatawara tore cia Sauro cia gitawarire amen amen Sara wa Jona ni gukuonete wakiuga wakiuga praise God asanti sana Sara wa Jani gatho amen amen barikiwe ni nyote pia wewe baraka sana amen gatho ariothe matiga ndumiriri ciao ona we otendaga kugwetwo kana we ukoragwo we silent viewer silent listener we nyitanagira nanie we undutaga mahitia oro hau haku mucii we ona wikaga atia unyamukagira oro uguo ndarie asanti sana tondu njoni andu aingi muno majiroragira itha matari maigua kiugo giki angi mari maigua theologians ara magithomete and ni gatho nyothe munyitanagira nanie ndiri ndona wa ukijirite uru ni gatho tondu ni mungiragiriria no rohoro muthenya tugathoma undu mweru tondu Ngai niwe mwene kiugo giki na kiugo giki kiri giake Ngai ni etauriire kiugo giake na ni akoretwo ari mwihokeku ni tondu ni akoretwo roho wa Ngai tukaucokeria roho wa Ngai gatho ni tondu ni akoretwo agituthomithia na koretwo ari the best teacher na kiugo giake gigakinyanira otoria Ngai angienda ritwa riake rirogocwo riu orona tene na tene ni gatho ni tondu ndicike handite thaa 5:56 ni gukorwo ngikioya miki mirigo yakwa ngoro ngikiumagara ni tondu mathaa makwa ni mathira ni tondu ni ndakirerirwo wega ni wa kahwai ngoro ndiri mwathiki angikorwo ngiathike ni tondu ngitikirie maundu maria mangi marathie na mbere after 12 nona so gucokeria Ngai wakwa gatho kuri management ya Theophilus TV ndu wakunjitikiria hamwe na my producer etagwo John Kush asante sana my camera person etagwo Pro ndu wagugitwitikiria tukorwo tugitabania tafarira ino tugacokia gatho nawe mwiroreri wakwa asante sana ngwihoka athie na mbere na kwirorera Theophilus TV murata wa Ngai tondu hanoho ungiamukira kiugo kia makia uthingu na kia utheru riu kinya tene na tene tondu iki ni kigongona Ngai eyambarariirie ndakiaga kiugo giake thiini wa kigongona-ini giki Ngai arotura tugirite riu orona tene na tene twitikanirie tucokerie Ngai gatho na twitikanirie kirathimo kia Ngai the amen twagucokeria Ngai gatho na twaguthathaia twagukumia twakwira ni gatho gukorwo twaranite hamwe na ithwe Ngai wamenyerera macini ici wacigitira na kiria giothe kiugo kiria Ngai ukuhariririe muthenya umuthi giakinyanira kuri ndungata ciaku ni ndagutia na ndatia roho mutheru ni tondu niwe watuthomithia na waturuta muthenya umuthi gutire ciugo ciakwa ngwigiire ona kana kwandikite Ngai giki ni kiugo giaku twathoma from the book of 1 Samuel 23 the whole chapter of Father yatuke ya guturathima yatuke ya gutumenyithia ati wewe Ngai muroibara niwe twa declare that you are mighty everlasting we worship you and we honor you thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru na roho twitikanirie na kio kirathimo kia Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru akiroikarania na ithwe riu kinya tene na tene amen and amen Ngai amurathime muno njitagwo Wangui wa KAHWAI tafarira yuma Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai thie na mbere na kwirorera Theophilus TV murata wa Ngai